Ndĩrakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo. Na ũrutani wa kiumia gĩkĩ nĩ kũhe Ngai mũheani. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kũheana, na Ngai nĩ atũrutĩte maũndũ maingĩ mũno megiĩ principles cia kũheana, ũrĩa Ngai ndatũmbire nĩgetha twĩtũrie kana nĩgetha tũtũre tũdipendaga na ithuĩ enyewe, no Ngai atũmbire nĩgetha tũtũre tũdipendaga nake. Na rĩrĩa rĩothe twaheana, tũpatinaga na Ngai, na Ngai nĩ atuĩkaga Ngai wa gũtũrathima. Nĩ tuonanagia atĩ mwĩhoko witũ ti kĩrĩa twĩ nakĩo, mwĩhoko witũ ti hinya witũ kana ũhoti witũ, mwĩhoko witũ ũkoragwo kũrĩ Ngai. Na Ngai ndakoragwo na hinya wa gũtũhe, Ngai ndakoragwo na hinya wa kũrekereria, tondũ akũnengere guoko gũkũ ndũrahĩmbĩria, nĩ ũranengere gũkũ kũngĩ na ũkarekereria. Ũguo we ũtuĩkaga channel kana ũtuĩkaga mũberethi wa irathimo, ndũtuĩkaga container. Na nĩ tuonete atĩ Ngai ndarathimaga container. Dead Sea ĩtagwo Dead Sea tondũ no kwamũkĩra yamũkagĩra na ndĩkaga atĩa, ndĩrekagĩrĩria. No ithuĩ tũhana ta ciana cia Ngai, nĩ twamũkagĩra na tũkarekereria. Na nĩ tuonete Ngai ndatũrathimaga nĩ ũndũ witũ ithuĩ enyewe, atũrathimaga tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ. Agĩta Ibrahimu akĩmwĩra nĩ ngũkũrathima, na that is not enough, nĩ ngagũtua kĩrathimo. Ibrahimu nĩ ngakũrathima. Na nĩ ũmũthĩ ũyũ twĩ ciana cia Ibrahimu na njĩra ya gwĩtĩkia, tondũ Ibrahimu nĩ etĩkĩrire gũtuĩka mũberethi wa irathimo, no ti gũtuĩka ndigithũ kana container ya irathimo. Ngai angĩrotũteithia. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana nĩ wonete ũũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, atĩ maita maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩgetha iroto ciaku itaũrwo, no nginya ũtaũre iroto cia andũ arĩa angĩ. Nĩ ndĩraririkana ndagweta ũhoro wa iroto, no aririkana mũroti wetagwo Jusufu. Jusufu nĩ tũmũĩ, na arotaga ega teenager, hihi na arota akera the brothers maũndũ marĩa arota, kinya akera aciari ake, makamwĩra we ngwĩciria wĩna thĩna. Iroto icio ũrarota nĩ tũrarigwo nĩ cia mũthemba ũrĩkũ, tondũ no kũrota arotaga. Na ndĩramenya onawe wĩ mũnini nĩ warĩ na dreams, dreams cia maũndũ manene marĩa ũgeka, hihi kũrĩa ũgaikara, ũgakorwo ũgĩtũra mũtũrĩre ũhana atĩa. Na nĩ anini mũno, reke njuge ũguo, arĩa maratũra dreams iria marĩ nacio, tondũ naguo mũtũrĩre nĩ ũhũraga andũ cenga. Jusufu rĩrĩa arotire, arotire akĩinamĩrĩrwo, akĩrota kũrĩa igũrũ. No nĩ njĩraga andũ atĩ rĩrĩa arotire kũrĩa igũrũ, ambĩrĩria gũikũrũka. Ĩ na maita maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, when you dream up there, wambagĩrĩria gũthiĩ down, wambagĩrĩria gũthiĩ south. Noguo nĩguo gwathire na ũhoro wa Jusufu. Nĩwe ũcio nĩ aikio irima nĩ brother ciake, makĩenda kũmũraga, ona nĩ makinya handũ nĩ mamwendia. Rĩu iroto ciaku rĩ, reke tuone kana nĩ igakĩhinga. Noguo nĩguo gũthiaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mũtũrĩre ũgakũhũra chenga, ũgakinya handũ ũmũthĩ ũrarora ũkarigwo, Ngai, iroto ici no ikahinga, no igakinyanĩra? Nĩwe ũcio nĩwekora kwa Potifa, ũraruta wĩra wa house boy. Tweciragia no ũkorwo ũkĩruta wĩra ta ũcio, tondũ kinya nĩ watumĩirwo kagoti ka minicaras tondũ warĩ mũtongoria. Rĩu ũraruta wĩra wa house boy na ndwĩna mũcara, wĩ ngombo down there. Na kĩroto gĩaku kĩarĩ kĩ? Kĩarĩ up there. Acũthĩrĩria maũndũ mothe nĩ mũgarũ ũrĩa eciragia megũkorwo mahana. Toguo agĩkinya handũ ecirĩtie nĩ ekũpromotwo nĩ ũndũ ũrĩa aruta wĩra. Ndamenya no aririkanaga warutire wĩra na kĩo, ũgĩka maũndũ maingĩ mũno nĩgetha ũpromotwo, no promotion ndĩokire, nĩ kũbutwo wabutirwo. Hihi wabutirwo nĩ wabutirwo nĩ ũndũ wa COVID kana maũndũ magĩthũka, ũkĩgeria gũkorwo wĩ so good to your husband or your wife, na eventually nĩ orire. No rĩu ũrakinya handũ karigwo, mwathani, nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? Jusufu nĩ ũcio handũ ha kũpromotwo ekorire njera, akĩrigwo, mwathani, iroto iria ndarotaga ri kaĩ ciarĩ cia wana, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Na mĩaka no ĩraconga, rĩu nĩ mĩaka 10 na kĩndũ, na brother ciakwa ndiĩ my father na my mother ndiũĩ matũraga atĩa. Nĩ akinyĩte handũ akarigwo, kaĩ mũtũrĩre ũrathiĩ atĩa? Na rokire andũ kũu njera, ĩ arĩa makĩrĩ anene, na rĩrĩa onire Esad, rĩrĩa onire Mesad, akiuga reke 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 nyone ũrĩa ingĩũmĩrĩria aya. No aririkana tũkĩaria ũhoro wa Daudi, atĩ rĩrĩa Daudi arĩ down nĩ ũndũ wa kwanyũkio nĩ Saũlũ, ndatũmĩirwo professional counselors na andũ a kũmũteithia nĩ Ngai, amũtũmĩire andũ ekũ encourage. Ũguo Jusufu onire opportunity ya andũ arĩa mokire njera nĩgetha mũmie akĩmera, nĩkĩ iriri cianyu ciathũka ũguo, nĩkĩ nĩ nwamenya niĩ ndĩgĩtũrĩte gũkũ ĩ rĩu na ndĩkana captain nĩ atĩa, nĩ atĩa ta njĩrai nĩgetha ndĩkĩmũteithie. Na andũ arĩa nĩmagĩciria iroto ciao na na Jahua na Jusufu akiuga, ĩĩ, ũtaũri wa iroto umaga kũrĩ Ngai, reke ndĩmwĩre iroto cianyu iramini atĩa. Na akĩmataũrĩra iroto. Ndamenyaga atĩ gũtaũrĩra andũ arĩa angĩ iroto ũrĩa watũire ũgĩtaũra kĩroto kĩa Potifa, no iroto ataũraga tondũ Potifa ndarĩ ũndũ ekonsanaga naguo, maũndũ marĩ mega mũno. Akĩinterpret gĩtoro kĩroto kĩa Jaira, ĩ ũrĩa wekaga atĩ ũraroraga maũndũ ma prison, ĩ kinya akĩhurũka. Rĩu no akinya handũ nĩ ũrainterpret iroto real cia andũ arĩa mararotete, na akinya akĩra ũmwe, ui, ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana wacoka kwa Firaũni. Na akĩriga nĩ andũ aigana wanera makũririkana, hihi mwathomaga nao kana hihi mwarĩ mwathiaga through challenges nao, na nĩ mariganĩirwo nĩwe. Ũmũthĩ wa matiendaga kũmenya ũhana atĩa, tondũ na mũtũrĩre ũhanaga ta ũtara work for you. Rĩu ningĩ mũthamaki nĩ arota, no nginya ũthiĩ ũka-interpret kĩroto kĩa mũthamaki. Reke ngwĩre maita maingĩ, my brother, my sister, nĩgetha Ngai ataũre iroto citũ, no nginya tũkorwo twĩharĩirie gũtaũra iroto cia andũ arĩa angĩ. Na ndiũĩ nĩ andũ arĩkũ mokĩte your way, we no kũ give ũra give, na ũraigua like you are giving from the empty. Wĩra waku nĩ kũmĩrĩria andũ arĩa angĩ, nĩ ũragia Mwathani ũgatũma andũ rĩ kũrĩ niĩ moke manyũmĩrĩrie, no indo ciaku ũraheana twĩ tũnini tũhana atĩa, nĩ ũrarigwo we ũkaheo rĩ. No harambĩ wĩtagwo, no we wameta matiũkaga, ũkarigwo Mwathani kaĩ kũrathiĩ atĩa, ũgakinya handũ no kwĩitũrũra. Ii, no arora andũ arĩa angĩ ũrona maũndũ mao ta matarata marathiĩ wega. Rĩrĩa Jusufu interpretire kĩroto kĩa Firaũni, nĩguo nake Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũtariganagĩrwo nĩ iroto cia ciana ciake iria marotaga marĩ ciana. Ndigwĩciria Jusufu nĩ aririkanaga iroto ciake thutha wa matukũ macio mothe na mĩnyamarĩko ĩrĩa athiĩte through. My brother, my sister, ndiramenya nĩ iroto irĩkũ arotaga. We wĩra waku ũtũraga interpretaga iroto cia andũ arĩa angĩ, ũkamariba handũ magathiĩ makona wĩra, ũtũraga ũrigagwo we ũkona rĩ maũndũ maku marathiĩ south, no ma andũ arĩa angĩ marathiĩ north, ũkarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Rĩrĩa Jusufu ainterpretire kĩroto kĩa Firaũni, nake Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo akĩinterpret iroto ciake. Ndiũĩ nũ Ngai arakwĩra ũtaũrĩre kĩroto mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ nũ ũngĩũmĩrĩria. I know we nĩwe kwanja ũrenda encouragement mũno, ona ũrarigwo Mwathani how. Ii, no Ngai nĩ arakwĩra etha mũndũ ũngĩtaũrĩra kĩroto gĩake. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nayo nĩ principle ya mũtũrĩre. Tũmenya maita maingĩ nĩ twĩraga Ngai, ndũkĩhe wone ũrĩa ngũkũheana. Ii, Mwathani, ngũkũhe, ambe ũhe. Aca, it does not work like that. Ngai akwĩraga ambe ũheane. Give and it shall come back to you. Ciugo icio tũcoma rĩu kũrĩa Mathayo itha no nĩ Luka 6 kuma mũraini wa 38 rĩ, maandĩko maugaga atĩ heanagai na inyuĩ nĩ mũrĩheagwo, na gĩthimi kĩega gĩkindĩrĩtwo, kĩinainĩtio na gĩgaitĩrĩrĩka, nĩkĩo mũgatarĩrwo nakĩo nguo-inĩ, nĩ gũkorwo gĩthimi kĩrĩa mũthimanagĩra nakĩo nokĩo mũrĩthimagĩrwo nakĩo. Ngai arakwĩra ũheane ona angĩkorwo ndũrĩ ũraheo, ona angĩkorwo iroto ciaku itarĩ irataũrwo. My brother, my sister, heana. Give, it will come back to you. Taũra iroto cia andũ arĩa angĩ, nake Ngai ũrĩa ũtariganagĩrwo nĩ egũtaũra iroto ciaku. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra atĩ maita maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre no nginya tũtaũre iroto cia andũ arĩa angĩ nĩgetha citũ ituĩke cia gũtaũrwo. Na Mwathani, tũkĩaria ũhoro ũcio, nĩ ndĩraririkana my brothers na my sisters, na marora mĩtũrĩre yao makona iroto nyingĩ marakorwo menacio, na imwe nĩ ciariganĩire kana makona ta itakahinga nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre ũmaritũhĩire, na maũndũ magakorwo mena nduma na me maritũ, makarigwo, Mwathani, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Watũrire iroto cia Jusufu thutha wake wa gũtaũra iroto cia andũ arĩa atũnganaga nao. No hoe ũhe my brother ũgĩ na my sister, no mahe courage ya gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ ona angĩkorwo maũndũ matirathiĩ wega kũrĩ o, mateithie makorwo me kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ, masapoti andũ arĩa angĩ, mende andũ arĩa angĩ, matendi mohiki ma andũ arĩa angĩ onokorwo mao matirĩ marakinya, matuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ, tondũ mũico wa ũhoro no ũrĩtaũra iroto ciao. Nĩ ndamarathima. Rathima mawĩra mao, rathima biacara ciao, rathima family ciao, na ũrathime maũndũ marĩa makwĩhokagĩra, ũtuĩke wa kũmahingia, tondũ wĩ Ngai ũtaũraga iroto cia ciana ciake. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Tũteithie kũheana nĩgetha tũtuĩke a kwamũkĩra. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ Samian Ngai. Ngai akũrathime, my brother, mwĩna Karathi Haron, mũrĩ andũ a magegania, mũrĩ kĩrathimo kĩa hinya, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa support yanyu na encouragement yanyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tindiai thayũ na mũthiĩ na mbere gũtaũra iroto. Ngai nĩ arĩtaũra cianyu. Asanti sana, rathimwo mũno.